Thikũ ĩmwe tu thutha wa kwaga gwĩkinyia ndereti-inĩ ya kĩbũrũri na mũng'ethanĩri wake Raila Odinga, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto nĩ macokereirie kambĩini-inĩ cia mũthia cia gũtetera gĩturwa gĩake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. President ambĩrĩirie kambĩini ici kaunti-inĩ ya Nyeri na Murang'a, kũrĩa oririe mũingĩ wa mwena ũyũ ũrĩa wamũcagũrĩte kwa ũingĩ mwaka wa 2013 ũkeyumĩria kanini na kanene nĩguo gũtigĩrĩra nĩ aiyũkia ũhotani. Hĩndĩ ya kambĩini ici, mũtongoria wa bũrũri agũithĩrania kaunti 30 kũrĩa gũkorwo na mĩcemanio makĩria ya 200 kwa ihinda rĩa thikũ 12 guothe bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya kambĩini ici, mũtongoria wa bũrũri agũithĩrania kaunti 30 kũrĩa gũkorwo na mĩcemanio makĩria ya 200 kwa ihinda rĩa thikũ 12 ciũkĩte guothe bũrũri-inĩ. Thengia ya kambĩini ici, President Kenyatta nĩ egũkorwo akĩnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria cia kĩrĩu nĩguo gũtarĩria kĩoneki gĩake gĩa gũthondeka mĩeke milioni 6.5 ya mawĩra kũrĩ nyanake hĩndĩ ya ikereka rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wake. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ mwaria wa thingira wa iregi Manoa Esipisu, mũtongoria wa bũrũri agũkorwo akĩhũthĩra njĩra ciothe kwaranĩria na gũkinyĩra Akenya ituri ciothe hatarĩ mũthutũkanio. Hamwe na kaunti iria mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo kũgena nĩ Marsabit, Samburu, Bungoma, Kakamega, Elgeyo Marakwet, Baringo, Embu, Kirinyaga, Kiambu, Kajiado, Nakuru, Nyandarua, Laikipia, Nairobi, Bomet, Kericho, Meru na ingĩ nyingĩ. Nake mũnini wake William Ruto ũrĩa wambĩrĩirie kambĩini ciake mwena wa Kuresoi kaunti-inĩ ya Nakuru, onake nĩ atanyĩtwo gũtabania mĩcemanio makĩria 200 mbere ya ihinda rĩa kambĩini gũtirihwo. Gatũrũ kohoro nĩ tarĩki 6 mweri ũkĩte rĩrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩgatiriha kambĩini ciakĩo na mũcemanio mũnene gũkũ Nairobi. Kũringana na gatiba ya bũrũri, nĩguo mũndũ kwanĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa president nĩ nginyagia akorwo na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 na kura ĩmwe igũrũ gĩa kura ciothe iria ciaikio, na kwaga ũguo gĩthurano gĩcokerwo ikereka rĩa kerĩ gatagatĩ ka erĩ arĩa matongoretie. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩwe wanĩrĩrwo ta mũhotani thutha wa kũiyũkia kura milioni 6,173,433 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 50.51 harĩ 100 gĩa kura ciothe iria ciaikirio, ikĩringithanio na kura milioni 5,340,546 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 43.7 gĩa kura iria Raila Odinga aiyũkirie.